Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũtungatĩri, na rĩu mũtungatĩri nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio cia Gikuyu TV, tumenyane nake makĩria, na toguo wika nĩegũcoka agĩtwĩre harĩa ahunjagia na agĩcoke agĩtwĩre kana agĩtũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa tũrakorio ndĩracenjia niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, nake mũtungatĩri etagwo mũtungatĩri Johana nĩ kuma kũrĩa Kahawa West, na ti mũgeni mũno gũkũ na nĩokire na agĩtuĩka wa kĩrathimo, no ũmũthĩ ũyũ nĩnjũĩ nĩakuĩte kĩrathimo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ũmũthĩ ndũkagerie gũthenga, ona akorwo nĩ kuma ukumaga, tũhe ndagĩka 10 tu, ona ũkĩigua marĩtwa make kana ũgĩcoke ũgĩthikĩrĩria hanini ũcoke ũthiĩ okorwo nĩ gũthiaga kanitha. Pastor Johana. Yes. Kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Mwathani arogocwo. Arokumia mũthamaki. Amen. Amen. Thengio mũno nĩ tondũ wa gũka. Na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ andũ manetererwo na magatĩra. No we ndunatĩra. Koguo nĩ ndagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa Ngai gũgũkinyia na gũkuona wĩna thayũ na wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Amen. Niĩ na niĩ ndĩkuona ndirĩ na ũru. Gũkũ gwa Gikuyu TV no kwega, no tũratwarithia wega. Tabarĩra ya gũkengakenga no ĩrathiĩ na mbere. Na tondũ kĩrĩ mũgeni mũno gũkũ nĩngwenda gũkũhe kanya gaka wambe ũgeithanie, na thutha ũcio nĩkũria ciũria cigana ũna tũcoke tũingĩre kĩhunjia-inĩ. Karibu. Nĩ wega mũno mwĩroreri wa Gikuyu TV, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo mũtungatĩri Johana, mbere andũ maramenyerete kũnjĩta Pastor Johana, no rĩu nĩ ndĩrathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa Reverend Johana, ngĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kahawa West. Koguo nĩ ndĩna gĩkeno mũno makĩria ngĩkũgeithia wĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngĩkwĩra ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ na nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Koguo ũngĩtĩkĩra akũgarũrĩre, we nĩwe ũngĩhotha harĩ we na nĩgetha akũgarũrĩre. Nĩ tondũ kũrĩa Kahawa West no andũ no maragarũrĩrwo maũndũ, onawe harĩ ũrĩ na harĩ ũrathikĩrĩria. Nĩ ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩe na kũgarũrĩrwo kwa maũndũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũgarũraga maũndũ. Koguo ĩtĩkia Ngai na wĩikare ta Ngai, tondũ onawe Makũmbĩ ũtangĩgarũrũka nĩ ũkona Ngai. Nĩguo. Thengio mũno mũtungatĩri. Watwĩra Kahawa West, mũndũ angĩtua gũka angĩũka ha? Okay, Kahawa West twĩ harĩa bypass harĩa he handũ wahĩtũka hanjenje harĩa kĩanda, he handũ stage ĩtagwo transformer. Ĩyo stage ĩtagwo transformer o hau, tondũ opposite nĩ nduthi ikuagĩra, nĩ side ya nduthi. Koguo mwena ũyũ ũngĩ hau nĩho tũrĩ, na woka hau tũgũchapa injiri mũno na tũigue kiugo kĩa Ngai gĩtũgarũre. Nĩguo. Thengio mũno. Na ngamenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno, nĩ tondũ nĩguo ũgũkorwo ũkĩamũrwo uingire gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Rĩu kume pastor wĩtwo Reverend. Nĩguo. Na hihi nĩ andũ arĩkũ ũtanyĩte kana nĩ andũ arĩkũ ũngĩenda moke nĩgetha mone ũkengua igongona rĩu? Andũ nĩ ndanyĩte aingĩ moke, mambĩrĩirio nĩwe Makũmbĩ. Ũmenye kuma na hĩndĩ ĩyo ngĩtwario na kĩrĩko gĩa atĩ no ũgakinyithia magũrũ kũndũ kũu, nĩ tondũ rĩu ihinda rĩu nĩ ikinyu. Koguo nĩ ngwetereire wĩ na njĩra nene na ngeterera andũ aingĩ mũno, ona angĩ me thirikari-inĩ, no ndĩmetereire nĩ tondũ ũthamaki ũyũ tũrerwo nĩ witũ na thirikari na ciana citũ, nĩgetha tũhote gũtungatĩra Ngai na nĩgetha Ngai witũ egocithie. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩrĩa andũ mabatiĩ gũkuhanĩrĩria na Ngai. Koguo muoka hĩndĩ ĩyo handũ muoka rĩu harĩa mathaa macio nĩ tũgũkorwo gwĩ kwega mũno, nĩ tondũ mathaa tũkiuma haha rĩu ngũkorwo ngĩingĩra o kuo, nĩ tondũ ngĩkinya kĩgongona-inĩ gũkora rĩu andũ maharĩrĩirie, nĩ tondũ ũndũ ũcio ũrambĩrĩria thaa thita. Koguo tũkiuma haha tũrauma haha tũkũrĩte nawe, nĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩwe ũtongoretie mũgithi ũyũ wa Gikuyu TV nĩgetha ũkorwo ũkĩgwa kũrĩa, na Ngai nĩ agũtũrathima. Amen. Thengio mũno. Na no tũkũmaririkania tũkĩrĩkĩrĩria, na no tũrĩ mahe namba ya thimũ, nĩ tondũ he mũndũ hihi ũngĩũka akorwo ndoĩ wega Kahawa West, no niĩ nĩ ndahamenya o ũguo watarĩria, ona ndiĩ mũndũ ingĩũria.
kuria na riu mutungatiri wi wa kirathimo na ndire wokire guku ni warathimire andu muno na nitukwenda kumenya atiriri muthenya wa muthi tondu hindi ndirakuhurire thimu ndirakwira ni uguka ni urahoire Ngai akuhe ndumiriri ya guka kugayana na andu a Gikuyu TV na makiria muthenya to muthi wi muthenya wa mwanya muno hari we na hari utungata waku koguo ni njui wina ndumiriri iria Ngai aragutumire thie wire andu akwa u na ndumiriri iyo niyo tukwenda kuigua ndumiriri iyo iho ni tondu ni ngwenda ndiendaga kuria mahinda muno na nyendaga uhoro uyu ngathie ndi uheanite utegutinda ukigarurwo ni tondu thina uria twinaguo ni kugarura uhoro andu makaga kuigua uria kwagiriire ndirenda kwamba kwariria uria unjindoreire rucini ruru wa umuthi ndimwire ni kuri na Ngai uria ugaruranagia maundu na no nginya nawe witikire kuigua mugambo wake na uigue thauti yake nigetha uhote guikara ta Ngai ni tondu uhoro wake uroiga atiriri ati ni kuri andu matiendete kuigua uhoro wa ma koguo nie ngwaria uhoro wa ma ni kaba makumbi umene no ngorwo ngiaria uhoro wa ma rucini ruru rwa umuthi ngimenyaga atiriri ndirathi guitiririo maguta nigetha heane uhoro wa ma ndirenda twambe tuingire thiini wa ibuku ria Isaia 30 kamuhari ga 9 nigetha uigua atiriri andu aya ni kurema maremete makaga gwathikira Ngai ni mararega guikara ta Ngai riu ihinda riria turi nario ri andu matirenda kuheo uhoro wa ma marenda kurathirwo maundu maria mekumakenia niguo ati urathire mundu maundu maria mekumukenia nigetha anake akaga guikara ta Ngai ta thomera yakwira igatiriri Isaia 30 muhari wa 9 ati uyu ni muingi muremi niguo na ni ciana itumagira maheni ni ciana itendaga kuigua mataro ma mwathani ati uyu ni muingi muremi na ni ciana itendete kuigua mataro ma mwathani makumbire ke ngwire thina uria turi naguo ni tondu riu ni twaregire kuiguaga watho wa Ngai ni tondu ona warora ri andu aingi riu matiendaga kuigua uria Ngai oigaga matiendaga guthikiriria uhoro wa Ngai mendaga gwitongoria o ene nake Ngai agitiganiria andu ake niguo no cio niguo thina uria munene twina naguo ni tondu andu ni magire guikara ta Ngai na matirenda guthikiriria uria Ngai witu arenda na nikio mirimo riu ingihire o ni tondu riu andu matirenda kuigua Ngai ni tondu ona ungithoma maandiko mangi maroiga atiriri ati ni tondu wa andu kwaga gwathikira uge wa Ngai ri ni akamahura na mirimo acoke amahure na mirimo ya kuhiuha mwiri ona mirimo itakahonagwo mithiro itakagiririka makumbire ke ngwire gitumi kiria gitumite mwana umuthi uyu ni araciarwo agaciarwo ena thina wa cukari ni tondu mirimo andu ni magire gwathikira Ngai riu ni kuri na mbara cia Ngai no andu matiramenya tathi hau 10 kaiga atiriri cieraga arathi atiri tigai guturathira mutigaturathire maundu maria makonie uthingu riu no igwa nginya kiugo kiroiga ati mutigaturathire maundu maria makoni uthingu na part B ikaiga atiriri turathagirei o maundu maria mangitukenia ati ni ukuigua marenda kurathirwo o maundu maria mekumakenia o maundu ma matuhu o maundu maria ma maheni ni mundu marenda kurathirwo makumbi urenda ngwire ni ukurathimwo we mwaganu murenda kwirwo ni ukurathimwo we mwaganu no nginya ugaruruke uikare ta Ngai nigetha nake Ngai witu akurathime koguo itikira kurugama na uthingu ni njiraga andu ndumwe makumbi andu no makurore magutwire uria we mwene uhana kana wako wi mwaria muno andu magutwire na kwaria gwaku ni tondu ni urona ni uraria muno especially ta wi muthuri ni waragia na atumia muno nake mutumia ni aragia na athuri muno ukonaga andu ni marenda guku judge na uria we mwene ureka kana uria uraria no ndi no ndumwe njiraga mundu ati tigana na andu kirindi kiaremire Musa koguo nawe ndugukihota ni kaba we mwene umenye ndugu yaku na Ngai the witu ni tondu ndugu yaku na Ngai niwe gatuma we mwene wone muoyo ni njira nginya mutumia wakwa tuingira kigongona-ini reke riu tuhunjie riu ni ngugwitira mutumia twainuka ni tondu riu ndaingira utungata-ini wa Ngai ni tondu uhoro uyu ni uhoro mwega muno makiria na ni uhoro ugutuma andu mathie haraya ta iringi hau kianda uigua kianda igatiriri mweri wa 11 kaigatiriri erai njira-ini citu ati ni ukuigua
eherai marera riu arathi eherai njira-inĩ citũ tigai gũtũhingĩrĩria tũtigithie Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV uthingu rekei tuikare ta Ngai nigetha tutige gukorwo tukigerera maundu maria turagerera maritu na Ngai witu ni aguturathima tariki hau muhari wa 12 naguo riu haha nake ni Ngai uria mutheru wa Israeli gukiuga atiri muregete ndeto ciakwa mukehoka kunyanirira na ungumania yes na nikio riu kiratuma one riu nginya utondu andu ni maregire uhoro nikio riu nginya andu maingiranite na ungumania ni tondu kirikaniro ni kirauga andu marega uhoro menda gutongorio ni nduma tariu atongoria a bururi uyu witu turi naguo mangirega uhoro tungitongorio ni nduma na nduma ndiri hindi ingitutwara njira-ini koguo ni wega gwita Ngai thikia hau uru ni tondu wa kurega ndeto cia Ngai ri mweri wa 13 ukaiga atiriri uru ugukimugwira omu ati naguo uru ugutugwira omu umukomere umutukomere ota ruthingo ruraihu na iguru ota ruthingo ruraihu na iguru rwa tukangu riwigua riria rwamomoka na ihenya ati tukuikara omu ota kubucia kwa ritho na ruteregereirwo Ngai mwathani ni atuiguire tha ati ruragwa omu ona ruteregereirwo ati ni rukugwa niu uru uratukora ogu ona tuteregereire ati ni tukuona uru reke ngwire makumbi andu ni tondu ni maregire kirira na makirega uhoro wa Jehova Ngai nikio gitumite mauru maratugwira omu o muthenya tugiukira uraigwa ni kuri na undu mugeni o muthenya kuri undu mugeni ni tondu turagwirwo omu ni twaregire uhoro wa Ngai ni twatiganirie nginya kire uhoro wa uria ahunjia aria mari mbere marutanaga muini wa rwimbo ari na gakuga atiriri nguria ni gugaciarwo aira ehokeku maumburage mwathani matari na guoya ni makombe nditungataga na iguoya aca ni njiraga mundu agikonduri no camba tiga guka hari nie ni tondu ona twathie mbara-ini ri no turihotwo ni tondu we ni uricoka na thutha no ni tondu ndi no camba ri reke tuthie tukarwe mbara ndenda tume maandiko macio tutoingire thiini wa ibuku ria Thaburi tuingire thiini wa ibuku ria Thaburi Thaburi ni 57 Thaburi 57 thomera kuma hau imwe njiguira tha Ngai njiguira tha ni gukorwo ni hari we ndiraheire niguo ukamenyerera rungu rwa mathagu maku o nginya ugwati uthire mwathani arogocwo muno ni tondu riu haha ni ha mwathani atuiguire tha ni tondu na manama turiehia haha ni Ngai atuiguire tha reke ngwire makombe he maandiko mauga makoiga ati ti ukuhonoka ti ati ni guthinga tuthingite igana kwa igana no ni tha cia Ngai haha ni kuira Ngai tuiguire tha nigetha tugwe guoko-ini gwaku Ngai tuiguire tha nigetha utuhonokie no gie no ndu wa gutukura ngukahira Ngai uria uri iguru muno niguo Ngai uria hingagiria mabataro makwa mothe ati ngukahira Ngai
uri ori iguru muno andu riu ni magite no ndu wa kwaga kwihoka Ngai marehoka Ngai ciathi na riu nake Ngai akamatiganiria koguo ndirenda kwira mwiroreri wakwa we uranjigua wega rucini rwa umuthi ati ni kaba uihoke Ngai ni tondu we no we ungihoka na uteithio waku ni tondu wehoka Ngai maundu mothe ni mekwagira wehoka Ngai ni gukugia na kugacira wenda gucenjerio muturire we murata wa mwathani wihoke Ngai na ni ugutura ukenete thie na mbere wali wagatatu kaiga atiriri ni ekunjiteka ari o iguru na ahonokie ati nario hindi rio rikoragwo ni tondu ni wihokete Ngai ni uri mwitaga nake ari iguru agagwitika riu andu riu ana ni magite kuhoya Ngai riu ungiuria ona ungirugama uge ati thi mundu wirigite kwihinga mwaka uyu hari andu ni ugukora ni andu vote hari andu igana ni tondu riu andu nginya ni maingiheirwo ni maundu makiaga ihinda ria Ngai maga ihinda ria Ngai makagia na maundu maritu na nikio riu urona nginya oko ni mitino ni ingihire ni tondu andu matirona ihinda ria Ngai gwako ni mathina ni maingihire ni tondu andu matirona ihinda ria Ngai na thie na mbere kaiga atiriri ni eguconorithia aria maranangiriria thi Ngai ni ekunyonia utugi wake na wihokeku wake ati nake Ngai angiko ni umwihokete ni agukuonia utugi wake no igaga utugi wake ni wa tene na tene na aria othe magiana nawe ni akumarangiriria koguo ni kuri na uhotani he mundu wihokete Ngai ni kuri na undu mweru Ngai witu angika he mundu uria umwihokete ni ndirenda unyite uhoro uyu wega nigetha wewe hoka Ngai na maundu maku mothe wa marekereria Ngai Ngai witu ni agutuma kugia na kugaruruka na ni agutuma muturire waku ucenjie ni ndirenda kwaria uhoro wa mundu gucenjerio muturire ni tondu muturire waku no ucenjeirio he Ngai nigetha maundu maria turi namo makorwo magithira ikoroka ati thiururukeirio ni thu itari eta miruthi ikoroketio ni kuria andu ati miruthi no ni andu aria maguthiururukeirie ni thu ciaku ati andu aya matirareka uhuie andu aya matirareka nginya uthie kwigarura niguo andu aya matirareka ugie na kurugama no ndirenda gukwira atiriri ni kuri na Ngai ugaruranagia aria makurumire nio makoiga uyu ni murathime ni tondu thu icio ciaku Ngai witu ni arituma cione tither uyu ni murathime reke nguhe history yaku emwe makumbi ni urona haha ngihunjia ndekiraga ndekira matangari ndathiaga ngiururagia CD ngianagirira ndihakanitie umuthi uyu ni nie ndambiriirie kwendia matumbi itoika no ni ngenagira undu ucio tondu ni Ngai wanduite uguo nigetha njuke njikare ta wendo wake ni tondu korwo ndiagereire maundu macio umuthi uyu ndingihana uguo ni njiraga andu uguo muno umuthi uyu ndingihana uguo koguo undu uri uragerera na wi thiini wa Ngai menya ni rucio rwaku ruragira koguo ti guthira urathira ni rucio rwaku ruragira kindu kiria kirabatarania ni uthingu na utheru wa Ngai nigetha tukona muoyo koguo nawe onani ndaikara na uthingu no ngona muoyo wa tene na tene no ndaga guikara na uthingu ona ingikorwo ndiraratha nyoni ikauma iguru ikagwa thi na njaga guikara no thingu no wira wa toho ni tondu no ngahia koguo ni wega onani njikare no thingu na nigetha ngaegwatira kirathimo kia Ngai uria gia tene na tene ndirenda tuthome o hau 45 Thaburi ni 45 ni na nigetha uhoro ucio korwo uri mwega na nigetha ngie na undu wa kugukindira nigetha twarikia guthoma hau Thaburi 45 nigetha ngwire andu ni macokerere kirikaniro kia Ngai ni tondu maandiko ma Ngai meho thomera hau mwari wa emwe ngoro yakwa ni yorireirwo ni ciugo njega gitungira muthamaki rwimbo ruru rurimi rwakwa ni rurathagathagite
kurebeta ota karamu ka mwandiki mugi ati ngoro yakwa ri ni haririirie rwimbo haria wamba werwo ni ukurwirirwo na ni ukuhotanirwo riu haha niwe mwene ni tondu wa kiriro kiria urari nakio koguo ndungihota ungirahotire guthondeka rwimbo uri macakaya-ini riu ni wauma macakaya-ini riu ni uke uthondeke rwimbo ruria ukwira Ngai na reke ngwire my brother thondeka rwimbo rwaku rwega ruria we mwene urituraga Ngai akenagio niruo tondu ungikarora mundu wothe uria urugamaga wega Ngai-ini Ngai witu ni amurathimaga tariu ni njiraga andu ni matige gutua nyumba ya Ngai tari ndivu kana tari handu ati haguka ati we mwene uthambio ngunguni uthambio nyenje ucoke ningi ucoke mehia-ini aca mundu uguthondeka rwimbo rwega rwa Jehova Ngai aikaraga wega ta Ngai nigetha naruo rwimbo ruu rutwike ugoci na nigetha Ngai akurathime koguo no nginya uikare wega ta Ngai gutiramakania uria andu marakuona we bata niwe wimenye na ngoro yaku we na Ngai waku ri witanitio atia ni rwimbo ruriku rurathondekeka thiini waku ta thoma ukienda ukienda ikaiga atiriri turi o thaburi 45 tothoma mahali wa mbere tuthio wa keri we uri muthaka gukira arume othe ni uyu kwaria wega muno Ngai ni akurathimaga hingo ciothe uri na unene waku na riri waku niguo wiohe ruhiu rwaku rwa njora muthamaki uyu njamba niguo amba urugame wiohe ruhiu rwaku nigetha we mwene urugame njamba ino wiohe nigetha uthaithe Ngai wiohe utungatire Ngai ona utungata uyu tutungataga ti ati nduri magerio no nginya wiohe no nginya winyitie wega nigetha unyitie witikio na nigetha uhote wirirwo na kuhotanirwo ni Ngai na mwari wa kana ni mwega muno waiga atiriri thie na unene waku uhaicite mbarathi ukihotanaga ugitire uma na kihoto hinya waku urokuhe uhotani munene arogocio mwathani ati kungirogia na ucamba no haimbe mbarathi iguru uthio kirwagirira ma uguo niguo ndihotorete ndwirire ma ya uhonokio na uthingu wa Ngai nie ni njiraga mundu angikorwo utukurwira kwaria ma ona unginenga mutwe Johana arengirwo mutwe na ndwatherukirio thubu koguo na wakwa no ngirengwo ni kwaria ma wa kiugo kia Ngai ndihotorete nie ni njui ni ngona muoyo mweri wa gatano naguo ukaiga atiriri miguu yaku ni miugi ni thecete ngoro cia thu ciaku andu no kugwa maragwa maguru-ini maku woi Ngai arokumio muno ati andu no kugwa mariguaga maguru-ini maku ni tondu wa kiugo kigwetwo kwaria ma kiugo gietwo kwaria mohoro-ini wa Ngai tutekugemere Ngai witu ni ari turathimaga na Ngai witu ni ari twikaga maundu mega koguo ni twirute kwaria ma uhoro-ini wa Ngai ni twirute kuruta andu uhoro kurugama na uhoro wa uthingu na nigetha Ngai aturathime muhari wa gatatu ukaiga atiriri uthamaki uria Ngai akuhete ugutura nginya tene na tene uthamakagira andu aku na kihoto ono uhoro wi hau ati uthamaki uria Ngai akuhete ugutura uthamakaga tene na tene koguo niwe na njiarwa ciaku ni tondu Ngai aroiga atiriri we mwene wambiriria na ruciaro rwaku Ngai witu agutura amurathimite koguo thiini wa nyumba yaku ni kuriumaga mbeu iria koguo waikara wega ta Ngai ona ni ndaikara wega thiini wa nyumba yakwa no gukauma mbeu ya utungata uyu wa ma mugwanja kaneho hega muno tondu ndaiga atiriri ni wendete uthingu na ugathura waganu nikio Ngai waku aguitiririe maguta agakwamura na agakuhe gikeno gikirite kia athamaki aria angi othe ni wega kuri Ngai tondu kindu gietwo uthingu ni gitumaga mundu agie gikeno kindu gietwo uthingu ni gitumaga mundu agie na thayu ni tondu uthingu warugama ni uthaithanaga koguo uthingu warugama ni uri guthaithanagirira kwi Jehova Ngai na nikio andu marionaga we ni tondu Ngai ni aguitiririe maguta urigiaga na riri ungi mweru ni tondu ni kuri na ukengu wa uthingu koguo ni kaba kurugama na uthingu na nigetha Ngai witu aturwirire na
matuhotanire ngai aturathime amen ngwiciria anga hau no tukurikiria muharino wa mugwanja ni haria wega muno ati ni wendete uthingu na ugathura waganu nikio ngai waku agwitiriirie maguta agakwamura na agakuhe gikeno gikirite kia athamaki aria angi othe nito kuga ngai ni ahurite muhuri watugithia igongona we ngai ni akwamurite na agwitiriria maguta niguo uguo niguo kuri ni uira andu marekira haleluya amen ni uira andu marekira ati titheru uyu riu ni mwamure na ni kwendaga undu ugekwo confirmation yo horo uyu ati titheru ihinda ni ikinyu uyu riu aneanwo nigetha atungatire ngai uyu riu ahothwo nyumba-ini ya ngai nigetha agie na undu wa gutungatira ngai hatari na guoya koguo no nginya andu mekire uira ni habataraga uira na riu ona tungiikara thiini wa andu magika campaign maika campaign yao ni twikiraga uira ni tondu ni kuri no ri orinamia karamu auge ni ng'ania koguo na riu no taguo ni tondu muthamaki ndoimaga kwenda-ini kwa andu nie kona ko ni andu ingi morio matingiuga no hunjie aca angingi ni athikia cioneki na iroto ni tondu ni ndimonete magithika iroto na magithika kioneki no ngamera kioneki no kirirugama ona kungigeria atia kioneki gyo tungata wa ngai nike tukiandike na namba nene nigetha gituike gia kurugama na kigituike gia kugacira ni tondu we ngai ni mwihokeku no ndungingirikie ngwenda kuongerera haha muno makiria andu ni metikire gucoka nyumba ya ngai ni tondu andu ni morite nyumba ya ngai na morite ni tondu wa kindu kimwe kwaga kurutwo uria kuri na kwaga gutwarwo na njira iria yagirire tariu ngirora kanitha nyingi atumia nio mekuo atumia nio mayurite kanitha arume meko thiini wa nyumba ya ngai ni tondu inyue ni inyue mutweri ni hari na ngerekano imwe ngukuhe nigetha ndutane uhoro ucio wa muthuri ni harari na muthuri umwe arari muthungu aroiga atiriri ni tondu ni ndirenda kwamba gucoka ri gwetha muthuri ungi nyandike guku na ndoragire nugu ni tondu arithitie nugu ciake wega muno riu akimwa ni ngwenda ngwandike guku undoragire nugu ici ciakwa no mahinda maria athire muthungu agithire nugu imwe ni ekire uru akioya muti akimigutha oya muti amigutha kuguru ri ikiambiriria guthua riu yambiriria guthua nugu ino ni yagiaga na twana riu yagia na twana ri twaumaga stailo ya nyina thutha ori rathie gikaga atia igithuaga riu iriria mwene aumire murimo agiuka akiuria uria andikire ndirenda gukuria ati kari kino yekire to kaisia rwarire ici to ndirona no guthua ireka atia irathua riria amwirire ndaguthire no na cici ingi ciana ri ikiambiriria gukobia koguo we mwene uria ureka niguo rikobagio ni tondu riu nugu ciambiriirie gukobia ni no ria yathiaga igikaga atia igithukaga inyua thuri cokerera nyumba ya ngai ni tondu muonia ciana njira iria ya ngai ona ciakura ithikaumayo ni tondu nduria wa kumakania riria ndaheirwo uhoro uyu na ngiwitikira hena undu umwe watumire ngene muno ni tondu ni ndaumire makinya maria ndonirio thutha na korwo timo haha ndingiri ni tondu ni makinya macio ndarumirire ningi kwira mucie ngikora history yakuo mucie gwitu ni kuria mwena wa Kiria-ini kundu gwitagwo Kiambuthia no nduria wa kumakania mucie gwitu kwendagio bangi gukare murimi na mwendia wa bangi na riria augire gutikendio bangi ringi hindi yo norio uhoro wagerire agituika akioha kiremba na agituika wa kuhonoka akiuga gutikendio bangi ringi ahonoka akiingira kanitha inyuo riu bamiri yo yothe ari othe maciaritwo ni guka anake akwe atandatu ni ahunjia na gutiri utarugamite no horo uyu wa ngai koguo ni kukurwo kuma haria na kurugama nigetha ngai eke maundu mega amen mutukatiri ni ngenda tuikarange no ndagika citu ni ciathira guturirikania aya twira riu no ta ithaa rimwe nigetha igongona riko rikiambiriria no ithaa rimwe ri kwambiria thaa thita niguo riu no turirikanie ati mundu angiuka aya mundu aroka angikorwo umite na ruiru ukiuma na ruiru ukuga uigirwo transform
transformer haria wahituka handu hetagwo Tavern Car Wash hau mbere he stage hetagwo transformer umite na Kahawa West haria roundabout ya bypass uhane togucoka hanini na Ruiru wacoka hanini na Ruiru uria stage ya transformer ri ha ni ukerirwo hari ri na wonererio no ndocio ni ukungenia muno tugicemania haha ni tondu riu tukiuma haha niho turacemania riu na Ngai ni eguturathima amen riu nigetha tukihoe nigetha tugitikiria ri angi maingire no nyende tuteithie tu na namba yaku ya thimu okay ni wega mwiroreri wa Gikuyu ningukwe nindakena ni tondu waku namba yakwa ya thimu ungienda kunginyira ni tondu nitukoragwo na maundu mega nitukoragwo na counseling every Tuesday nitukoragwo na counseling na woka no tukwaraniria na Ngai witu ni agwika maundu mega namba ya thimu ni 0713 201 429 0713 201 429 iyo niyo namba yakwa ya thimu na wanjariria ni ukunyita na itanariganirwo ndikage gwa kuinuka nindi na mwendwa wakwa wetagwo Margaret Njeri ni ndakugeithia muno hari uri na njenga twitaga njenga wa ngurwe onake ni ndamugeithia hari ari ni mayanko nigetha ndikage gwa kuinuka na mami Munjiari na thimo-ini Ngai ni kunderera uhoro-ini uyu mwega thengio muno ndakena ni ndiroka igongona na riu ni ngwenda tukihoe nigetha tukirikiriria aya reke twite Ngai na nigetha Ngai witu atuike maundu mega Jehova Ngai ni tondu wi muiguatha na wi mutugi Ngai wa matu-ini ithe witu ndarekereria hinya waku na uhoti waku Ngai ithe witu nigetha ugie na undu wa kurathima andu aku baba ithe witu reke magie na undu wa gukumenya na gukurumirira ithe witu gwata guikara na uthingu ni tondu wi mwihokeku mateithie uthingu Ngai wakwa ni tondu wi muthingu ithe witu riu Ngai wa matu-ini tukiuma Ngai wa Israeli ni kuri na igongona riria ri mbere mwathani ni ndaguthaitha reke rituike ria kwagirira ni tondu wi mwihokeku na ni ritwa-ini riaku Ngai na roho na Jesu ariwe mwathani witu amen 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 nitucemanie haria bypass niho tuthiete riu rathimo ni Ngai amen amen thengio muno wewe tikira gutwirorera na gututhikiriria we uguka nitucemanie kuria kwa mutungatiri Johana nigetha tugikire wira uguo maandiko matwira ni amuritwo ni Ngai na agaitiririo maguta na agateithio gukira athamaki othe niguo maandiko matwira thiini wa Thaburi yo 45 na no withomere o hanini muhari wa mbere ukinyie hau wa kenda na ni njui ni ukurathimwo nie ndi no ndu ngingiongerera tondu ni ithaa ria kweherera mundu ugwitwo Koi na mundu ugwitwo DJ wake nigetha nake makorwo makiingira kwa ihinda ria mathaa meri tugacemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 o toguo waigua nie ndaima haha ndirathi kwa mutungatiri Johana kuria Kahawa West na thutha ucio ngindu thaine 10-11 hau uguo ni nguthie kuria bypass ni nguthie kuria Kenyatta Road Soul Harvesters ni tondu gaceri tukoragwo nake guku nake ena kirugurio kia rwimbo rwake koguo andu akuria Soul Harvesters mujeterere thaa 11 no ihinda riri nguthie kuria kwa Pastor Johana bye bye Ngai akurathime handu-ini ha Eriko Muturi na Ibrahim Mushiri ugie na Sunday ya kirathimo thengi mutungatiri thank you muno barikiwe Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.